Athaki gana rimwe ria 80 a golf nio manyitete itemi mbĩtĩka-inĩ cia golf kĩharo-inĩ kĩa Nyali iria irũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya NCBA. Mwena wa arume Olaf Grothey nĩ yũkĩtio ũhotani thutha wake gũcinda Moda Abubakar. Mary Kandu niwe ũyũkirio ũhotani mwena wa atumia thutha wake kũhota Trufena Oyaro. Ahotani atandatu mbĩtĩka-inĩ cia mũthia ũyũ wa kiumia megateire tigiti wa gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia gĩbũrũri cia NCBA iria iharĩrĩirio kũhanĩka mweri-inĩ wa Disemba kĩharo-inĩ gĩa Sigona, kaunti ya Kiambu. Nginyagia rĩu athaki 48 11 ao marĩ athaki anini nĩ mahotanĩte gũkanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũthia wa mwaka. Wouldn't have an account, I would immediately on Monday open up an account with NCBA. So thank you very much for sponsoring the competition. The second thing, I want to thank Nyali Golf Club. It has been a wonderful preparation of the course, the greens, everything was perfect, just perfect. I can't say anything else. It was great. Thank you very much.